Arimi mwena wa Kamulu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ moritio gũkorwo marĩ maitho gwakinyanĩirio iria marahe mahiũ mao. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gũkua kwa ngui itanyihiire 150 gũkĩrĩkana ikuĩte kumana na kũrĩa irio irĩ na thumu wa AFLO TOXIN iria ikoretwo ikĩendio kuma iganda-inĩ imwe mwena ũyũ. Could display signs ana nguvu hatembei tena. So my dog was it started with Sage, my dog Sage. She suddenly just started showing signs. She can't walk, she can't eat, she's very lethargic. So we checked and she was peeing and pooping blood. So we tried to help her. We actually thought it was like a cancer or something because we've never seen this in any dog. Ona gũtuĩka mĩhang'o ya ũthũrimi ĩgiĩ ũkinyanĩru wa irio thĩinĩ wa iganda ngũrani nĩ wambĩrĩirie, arĩmi mwena ũyũ matarĩirie kũrĩ na iganda irathĩa irio itakinyanĩirie ikĩro na kwenderia aikari arĩa marĩ na mahiũ. The food that we are being sold right now, you cannot even withdraw because it's killing the dog within 2 days, and it's a very painful death. The symptoms are the dog is very dehydrated, severe dehydration, total dehydration, because you can notice that by the whitening of the lips and the tongue. Mbwa wangu mkubwa juu ni mbwa ametrainiwa. After alionjea chakula hakutaka kuiguza tena. So after nikimpea chakula alikuwa anaimwaga chini. Akisikia ni hii chakula ya unga aikuli. Hamwe noguo arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari kũrũgamia mĩhang'o thĩinĩ wa iganda iria irekũĩrwo kwendia irio irĩ na thumu nginyagia rĩrĩa ũthuthuria rĩrekĩrĩra, kũrĩa ningĩ igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ene iganda ici rĩringĩte ihiga makiuga metereire ũthuthuria ũrĩkĩrĩre. If the feeds are given to dairy cows, the aflatoxin now will be in the milk, and also the human beings are at risk. But maybe the reaction cannot be realized immediately as in dogs. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.